Ifuku rya mutsorere. Angekorwo wina wendi wa gukinyaniria iroto ona kana wendi wa ngoro yaku, no nginya wiharirie na wetikire kwionaga ondu muna gwiciragia na njira yohotani. Hende ciothe wiheage hinya ukeitikia na ugaikaraga ukiririkanagia ati no uhotane na niukuhotana ukinyaniria wendi ondu muna iroto ciaku. Ati angekorwo wina wendi wa gukinyaniria iroto kana wendi wa ngoro yaku, no nginya wiharirie na wetikire kwionaga na gwiciragia na njira yohotani. Hende ciothe ugakorwo ukihe hinya ukeitikia, ona ningi ugaikaraga ukiririkanagia ati no uhotane na niukuhotana ukinyaniria wendi o ũndũ ũmwe na iroto ciaku. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ nĩ ũkorwo ũkĩririkana ũkorwo ũkĩhe hinya kwĩririkania atĩ no ũkorwo ũgĩkinyanĩria iroto ciaku na nĩ ũgũkinyanĩria iroto ciaku. Nake Ngai witũ nĩ agũkũrathima na kuonekanĩre na atigĩrĩre atĩ icio iroto wĩ nacio nĩ ciakinyanĩra. John Wahianyo.